Ndagĩka icio 5 ndenda tũcigananie tu tu, twarĩrĩrie tũmaũndũ twĩrĩ, ngũrie kĩmwe, njũrie Janet kĩmwe, na ndagĩka 1 tũinũke. Ndagĩtarĩ, CBC rĩu nĩ yambĩrĩria wega, rĩu nĩ kũroneka ta kwĩna njĩra kamwerekera fulani, but still kũrĩ ona ciũria ndaigua aciari makĩũria. Imwe nĩ irageririe gũcokio ciĩgiĩ uniform na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu nĩ tũingĩrĩte inside maũndũ megiĩ CBC. Woni waku nĩ ũrĩkũ? CBC, kĩndũ kĩa mbere nĩ wega tũmĩ support nĩ tondũ gĩthomo gĩkĩ kĩnakĩo twĩnakĩo gĩa KCSE tũroiga nĩ gĩa gũkondem ciana. Ũrakora rĩu more than nuthu ya ciana iria cirekire KCSE marerwo nĩ magwĩte nĩ tondũ mena D plus na gũka D nginya D minus na E. Na gĩthomo gĩa CBC nĩ kĩragarũra ũndũ ũcio, nĩ tondũ tũtiũmbĩtwo ũndũ ũmwe atĩ ithuothe no nginya tũnyite cia mathabu. Inyuĩ ta inyuĩ mũrutaga wĩra gũkũ maũndũ ma language na kĩ talent iria mwana tũnengeretwo nĩ Ngai nĩ ngũrani. Ta rĩu Karo wa nyina wa Mbĩcĩ rĩ, mathabu ndangĩnyita kĩndũ. No ona no kĩ. No ũkore gĩthũngũ no anyitaga. Gĩthũngũ sawa, anyitaga na tũmaũndũ tũtũ tũngĩ, no mathabu zero. Rĩu gĩthomo gĩkĩ tũrĩ tũra celebrate 1000 na 1143. 1143 tũga celebrate kĩ arĩa manyitĩte C plus na gũthiĩ igũrũ no 20%. So aya 80% rĩ, na athomete kuma kindergarten mĩaka 10 na kĩndũ rĩ, erwo atĩ nĩ agwa. How come 80% magwe nĩkĩ? So gĩthomo gĩa CBC nĩ wega tũkĩnyite nĩ tondũ o mwana nĩ aragerio raini yake, na korwo no tũgĩ support wega ithuĩ ta aciari na arutani tũnyitanĩre, nĩgetha mwana wothe e thĩinĩ wa cukuru akorwo talent ciake nĩ irakũrio, na nĩgetha gũtigatuĩke atĩ kwĩ mũndũ wathire cukuru kumagaria arĩa angĩ nĩ tondũ aya manyitĩte D minus na D na E rĩ, no tugire mĩaka ĩyo yothe maroimagarĩtie angĩ 20%. 12 years. 12 years. Plus kindergarten ĩngĩ ta ĩrĩ ũguo, umagarĩtie 14. Nĩgetha ũkerwo after mĩaka 12 atĩ we you are good for nothing, ũnyitĩte D minus. Right. Janet, reke nawe ngũrie kĩa thogora wa gĩthomo, cost of education. Ndĩrona rĩu arĩa tũratwara ciana form 1, wĩna list ya indo nyingĩ iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgũra. Ndiũĩ meciria maku nĩ marĩkũ megiĩ thogora wa gĩthomo, mũno makĩria gĩkĩ gĩa secondary. Harĩa tumĩte ta bũrũri rĩ, nĩho tũrĩ na nĩ nyendaga mũno tũikare thĩinĩ wa sheria, nĩ tondũ he maũndũ maingĩ mũno maragio nĩ akenya mategwĩciria. Mũkenya ta niĩ nawe twĩna bundles cia kũingĩra social media na Twitter, ũhoro ũyũ ti witũ, na no nyende andũ ta ithuĩ hihi arĩa mena mangĩhota gũkorwo na mbeca magatigaga tu, nigetha mareke andũ arĩa aingĩ, tondũ nĩo aingĩ andũ arĩa thaa ici mũndũ arerwo agũre uniform ciringi 30, mũciari ũcio kaga hinya na akaremwo nĩ gũtwara mwana wake cukuru ũrĩa etĩtwo. Ũhoro ũyũ thirikari nĩ ũhũraga, ona nĩ ũraiguire minister akiuga atĩ nĩ aheana direction atĩ andũ matigathĩnie aciari, no ndarikĩraga ũhoro-inĩ wa policy guideline, nĩ tondũ gũtingĩtuĩka, Francis, atĩ mũndũ nĩ ekwĩrwo athiĩ akagũre uniform handũ hana, ũgakora handũ hau the total cost of the uniform, na tondũ ndĩna fee structures icio, nĩ ngiri 26, ngiri 28. Kai tutangĩhũthia ũhoro wa gĩthomo na tũũhũthie kũna, nĩ tondũ mwana ũcio wandĩkĩra ndeto icio ciothe, uniform ĩyo yothe tarĩ kwa jeshi arathiĩ, nowe mwana ũcio ũrathomagĩra Gatina Primary School arathiaga nginya atarĩ na iratũ, arathiaga na macrocs marĩa rĩu thaa ici rĩ wamwĩra agũre pea 3 cia iratũ. He maũndũ hau marahinyĩrĩria aciari mũno, na ndĩraria ũguo nĩ tondũ nĩ maũndũ nyonete. Ndĩrarĩ waziri wa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, ũkona aciari nĩ marakinya handũ makorwo nĩ hinya, na nĩ tondũ wa maũndũ macio maritũ mandĩkĩtwo hau. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa day schools. Ũkona thirikari yauga atĩ day school nĩ free, no ti free. Ũgacemania na ciana nyingĩ mũno gũkũ barabara-inĩ nĩ tondũ aciari nĩ maikarĩte hau ũguo thĩ mathondekaga program. Thirikari ya Kenya na minister nĩwe ndĩroria kĩũria gĩkĩ, ona president, biũ biũ biũ, wĩna ma katiba ĩrĩa woire guoko wĩ president ũkiuga atĩ gĩthomo kĩa basic education nĩ free na compulsory, wĩna ma ndeto icio nĩcio cirathiĩ na mbere cukuru? Nĩ ũronire waziri akiuga atĩ national schools cirarĩhia ciringi ngiri 53 per year. Ũhoro ũcio nĩ wa maheni, tondũ ona niĩ ndĩ na mwana ina national school. Ũhoro ũcio nĩ wa maheni. Cukuru thaa ici wathiĩ, Francis, kũikiria mwana kũu, mũcoke ningĩ mwĩtwo mwĩrwo anga ngiri 17, mwĩrwo anga ciringi ngiri 10. Gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩkĩ kĩgĩte na goro ũguo? Na tũrauma nja wa basics nĩkĩ? Tũrauma nja wa basics nĩkĩ? Angĩkorwo uniform nĩ blouse na burana na mũbuto na thogithi cia white na iratũ njirũ rĩ, he kanyamũ garetwo fleece jacket, aciari matarenda kũgũra fleece jacket tondũ ĩrendio ciringi 3,000. Ũyũ nĩ mwana ũratũire mũciĩ wekĩra, nĩ tũhũthie maũndũ nĩgetha rĩrĩ mũndũ wothe, because that is a basis, nayo nĩyo katiba ĩrĩa tũra implement. Mwana wothe, kana nĩ orphan, kana nĩ mwana wa mũthĩni, kana nĩ mwana wauma kĩbĩra, mũciari ũcio atige kũrwo nĩ thayũ, nĩgetha mwana, ciana ciothe cihote ku access. No twatua atĩ gĩthomo nĩ kĩndũ complicated, nĩ kĩa a few, na nĩ ithuĩ tũrathũkia. Aciari arĩa mareigua, especially the middle class, nĩo marathiĩ macukuru macio gũthũkia. Na niĩ nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkũigua mwana waku no mũhaka ekĩre nguo cia mũthemba fulani rĩ, ndũkĩmũtware private schools tondũ cikĩrĩ kuo nyingĩ kũrĩ gũthiĩ gũthũkia. Nake minister akorwo e keen nĩgetha a implement policy ĩno ya 100% transition. Thank you, Janet. Thank you, ndagĩtarĩ. Ndiũĩ kana wĩna kauge kani ka cost of education. Ũguo Janet arauga, nĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria kĩa boarding na day, na kĩndũ kĩmwe kĩracukuma cost igũrũ nĩ boarding, na no twende mũno gwĩka research ya cukuru cia day iria cihĩtũkithagia ciana wega, nĩgetha tũhote kuona nĩ maũndũ marĩkũ mekaga. No nĩ tũĩ atĩ rĩrĩa mwana arathiĩ day school, mbere gĩthomo, ũgĩ compare ya day school na boarding school, ũrakora gĩthomo kĩa day school nĩ 10,000, 12,000, na icio nĩ irio iria mararĩha. Rĩu korwo no to embrace ta policy atĩ day school, na ũndũ ũngĩ, mwana ũcio ũrathiĩ day school e hakuhĩ na mũciari. Nĩ tuonaga atĩ ciana iria ciarutirwo kwĩ aciari tene mũno me anini, matwarirwo boarding me primary, nĩ ũkoraga andũ acio kũrĩ kaũndũ mamicire, nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa natural nĩ mwana akũre ena aciari ake, nĩgetha nginya ona kĩmĩtugo na maũndũ ma kĩmũtũrĩre akorwo nĩ arakora wega naturally. Nĩ mũcokerie ngatho mũno, Janet Muthoni Ouko, asanti sana. Thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ndereti-inĩ itũ all the way from Kisumu, Kisumu Dala. Na thank you, ndagĩtarĩ Mugo, nĩ ũndũ wa ndereti njega. Ndona andũ aingĩ mũno makĩnjĩra, "I wish nĩ mũngiuma na ithaa rĩngĩ rĩmwe mwarĩrĩrie cia gĩthomo," tondũ cia gĩthomo kaingĩ nĩ ikoragwo ikĩrario mũno. Mũnyihanyihie ũteti, muongeze mambo ya masomo. Nĩ tũrĩkaga ũguo. Ndona ũkĩũria ciũria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgwanja kuma Gĩkũyũ, Njoka wa Gĩthũngũri Nderi. Andũ aingĩ mũno ndona maroria ciũria, tũtingĩrĩkia. Tũkũgeria gwetha tabarĩra ĩngĩ twarĩrĩrie gũkũ kwa Inoro. Maũndũ maya nĩ mega mũno ma gũthiĩ na mbere na tũkĩaragĩrĩria. Rũciũ rũcinĩ tũcemanie Eye of the Writer, Inoro FM, twĩna Mirika na jeshi ĩyo ĩngĩ. In the meantime, mũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai amũrathime. Tukutane Jumapili o haha Kĩrĩrĩmbĩ. Thengiũ Wini wa Kamau nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ngũiye ndagĩka ĩyo ĩmwe. Ndarĩkia, ntoinũka. Asante.